Nĩ maabitha a rũhonge rwa wathani wa matũũra meyumĩrĩtie kwa ũingĩ kumagaria ũmwe wao mũtigairĩ Peter Gĩtaũ gĩcigo-inĩ kĩa Ngeca kaunti-inĩ ya Kiambu. Mũtigairĩ ahũrirũo rithathi nĩ andũ matoĩkaine gwake mũciĩ kiumia-inĩ gĩthiru, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ũhoro wa ũgitĩri wa macibũ kwarĩrĩrio na njĩra nene igongona-inĩ rĩrĩ. Atongoria ngũrani nĩ morĩtie thirikari ĩhe macibũ mĩcinga nĩguo megitĩre. Chief ni watu ambao wako na shida nyingi, na vile tumesema hata wao, kama vile niliuliza mwaka ule mwingine, tafadhali wapatue nao ulinzi wa kutosha, hata kama ni bunduki wapate. No mwaka itutongorie ũhoro ũcio thĩinĩ wa mbunge wa ku make sure macibũ mothe nĩ maheo security, o enyewe mũndũ aheo mũcinga na maacainwo thigari igĩrĩ igĩrĩ, na tũcoke tu make sure thigari nĩ cia macibũ nĩ maheo kĩndũ gĩtagwo hardship allowance, na macoke maheo insurance. Mĩario ĩyo nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ MCA wa Limuru Central, Njega Mũrũgami. Na tukisema chief apewe bunduki, this one will push. Kama hamwezi wapatia bunduki, then muondoe mamlaka ya the role of security kwa mwekee APs na askari. Mũrũgamĩrĩri wa mĩbango ya thirikari gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ Naftali Mungathia nĩ orĩtie macibũ arĩa maraigua marĩ na guoya igũrũ rĩa ũgitĩri maiyũrie marũa ma kũria maheo mĩcinga. Na mimi nauliza security committees kama ya county, waangalie yule chief ambao amepeana sababu ya kutosha ya kwamba ako threatened, apewe bunduki yake for personal security. Makeria mao ni eranĩire gũtigĩrĩra atĩ ocibũ nĩ aheo maabitha a borithi atano akũmũteithĩrĩria gũkinyanĩria wĩra wake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.